Cukuru ciracokagĩrĩria gĩthomo tamu ya kerĩ kiumia gĩkĩ, no arutwo aingĩ kuma icigo iria ikoretwo ikĩgũmĩrwo nĩ ciĩko cia ũhagũku wa ũgitĩri kuma wondi cia Gĩthĩga na Olmoran citirĩ iracoka thukuru. Kwa mũhiano, thukuru-inĩ wa mũthingi wa Mbogo-inĩ division-inĩ ya Ng'arua na thukuru-inĩ wa mũthingi wa Nago mwena wa Olmoran gũtirĩ mũrutwo ona ũmwe wĩkinyĩtie thukuru, aciari makiuga ũũ nĩ kumana na guoya wa gũtharĩkĩrwo. Ciana cia Rarabero nĩ irathiĩ imwe na imwe itirathiĩ tondũ kwĩna mathĩna na andũ matirona ta kwĩna thĩna nĩ marathoma. Ĩno ya Mbogo-inĩ ndĩrathomwo nĩ tondũ nĩkuo kũraganĩtwo na itũra rĩrĩ no rĩmwe, ũguo nĩ tũraigua ruo kũngĩkinya kũrĩa andũ marathoma na gũkũ na arĩa angĩ ciana itirathoma. Ũguo thirikari nĩ tũmenye wega twĩna kĩeha na twĩna maithori. Rĩu nĩ tũrahobia tũkona atĩ tũtiagĩrĩire gũkorwo atĩ ciana citũ nĩ irathiĩ cukuru rĩrĩa twĩna kĩeha. Nĩ kaba magĩikare gũgĩthoma tondũ agĩkorwo gũtirĩ na ũgitĩri mũiganu, na nĩkĩo tũrauga maikare tũikare nao mĩciĩ tũkĩmonaga tondũ mũndũ no aumagare ũguo na athiĩ na barabara acamanie na mĩkoreo tondũ irehitha mbembe-inĩ, na kwoguo ithuĩ no tũkorwo twĩna thĩna. Icera ritũ thukuru-inĩ icio wonanĩtie no arutani na aruti a wĩra mekinyĩtie kwamũkĩra arutwo. Thukuru-inĩ wa Tumaini Academy ũrĩa ũramatagwo nĩ kanitha wa Gatoliki mwena wa Olmoran, no gĩcunjĩ kĩa 65 kĩa arutwo macokete thukuru kũringana na mũrũgamĩrĩri waguo Peterson Muthua. Ciana ciambĩtie gũcoka ona koti na mbere tũra expectaga tukĩhinga cukuru tutanambĩrĩria maũndũ maya twarĩ na population ya ciana 270 something, but arĩa macokete thaa ici tukĩoya data cio mũthĩ mauma 170. Gũtĩ na ciana ta igana rĩmwe rĩa igĩrĩ rĩa ithatũ matarĩ maracoka already. Muthua augĩte ciana nyingĩ iria itacokete thukuru nĩ iria ciumĩte bamĩrĩ cia ndũrĩrĩ cia gũthamathama, ona gũtuĩka marĩ na mwĩhoko nĩ megũcokeria gĩthomo ũgitĩri wa gacĩra, no akongerera atĩ marĩ mĩhang'o-inĩ ya kũhinyĩrĩria aciari metĩkĩre ciana icoke kĩrathi. Na namba nene ya ciana from the pastoralist community who happen to be quite a number in our school matacokete, na acio nĩ arĩa rĩrĩa maũndũ mambĩrĩirie, amwe mathire Turo, arĩa angĩ magĩthiĩ Marira, arĩa angĩ magĩthiĩ Baringo. So ndũngĩ expect macoke na ihenya, bearing in mind they were all borders, they are all the scholars. Aikari a matũra maya macakaĩte makiuga atĩ ona gũtuĩka thirikari nĩ yongereire maabitha a ũgitĩri icigo-inĩ ici, kũrĩ ona hahũ ya gũtharĩkĩrwo amu mĩitũ ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩmatharĩkĩra no ĩreyumĩria kuma rũnyanjara-inĩ rwa Laikipia Nature Conservancy. So the request that all the security agencies plus also other interested individuals or parties, they come together and they see to it that security is restored in Olmoran zone. And I would request and urge the parents in Olmoran, the security is slowly being attained, and therefore I would urge them to let their kids go back to school, and we shall alliance with the various parties to see that everything is in order. Ngirifotere Inooro TV kuma Olmoran County ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi.